atuhe list ya andu aria othe maragira na tigiti na kuria mararugama ciama ciothe niguo matuhe list no tukamenya mweri mwe-ini thutha he deadline cia ABC ira igukorwo published nginya aria me independent kogo twetere marikie gwitia kariboti tweterere kila kindu nigetha ruto takuga atiriri kuna ari tumenya vetitio kariboti karaukenia nigetha tumenya nu urarugama kuna nigetha kura kwina wari kuo na wikuo ri tumeke atiriri ruto tuko twishua tondu taru ni ndirero haha atiriri ati mathare urabatie kunengerwo mugikuyu kana mo Jubilee kana mundu mundu oragia na kugo gutio kabira ati kwina kura makiria 50 cia gikuyu koguo ri acio mekurora nako correct magaikia ko correct oruochi enewe totiga the standard igeretia the standard ira twira bũrũri no ũrathi na mbere na gucakaya mutigaire president wa gatatu wa bũrũri wa Kenya Mwai wa Kibaki uria gikuũ gĩake kĩanĩrĩirwo mũthenya wa gatano ni president Uhuru Kenyatta na arakwire no kũrwa mĩaka 90 hi no mwe na ni thutha wake mũriũ nĩ ragĩtũtarĩirie wega nĩ ndwari akatumwone mbica tuone mbica itiganĩte page 2 na page 3 mbica itiganĩte cia andũ a bũrũri ũyũ atongoria mũingĩ wa kawaida tungatĩri family ya president magithie kuria bunge kwa heana iteo ciao cia muthia na ndio ciria ta nguthie kuo ni twataririo ena shati ekirite thuti ya pinstripe ni tuona mbica ĩyo newe ocio mbica ĩrĩa ya mbere ya rugongo biũ na acio me hau na president ri ni ciana ciake matongoretio nĩ mũkũrũ gwĩtwo Judy hena Jude na Jimmy aya ngere ni tumoi maritwa hica Kagai na Tony othe ni ciana cia anake atatu aya anake atatu na muiretu umwe icio ciana cia president Kibaki mena mama Lucy president na munene wa jeshi no muna haria mwisho no na nguo yake ya kijeshi ria angĩekĩrire no ndekĩrire Daimira amĩkĩrĩte yani Daimira amĩkĩrĩte ungena Uhuru ciake nĩ ekĩraga no president Kibaki Daimira ekĩrĩte no nĩ nguo yake ya kijeshi na haya ugacoka kona retired tumitaga emeritus John Cardinal Jue magitongoria igongona rĩa mahoya no amona haya no na a Kenya na no twambe tuone magavana meha no amona ndona Mutahi wa Kahiga ndona Amason Kingi wa Kuria Kilifi Alfred Mutu wa Machakos na Anne wa Iguru na mena CEO wa COG Council of Governors etagwo Mary Mwiti ona hau gatagati ka Kingi na Mutu wari he governor nyendete wetagwo Ole Tunai ocio gatagati cio taroneka wega haya ni tuona nginya ningi hau no tuona mbica cia a Kenya marekinyitie kuuma makienda kuona mwiri na tuona hena mbica ya Charity Ngilu na mbica ya Charity Ngilu na haria governor wa Kitui menya minister hede ya thirikari ya Mwai wa Kibaki hau rogo ni tuona mbica ya tinde gicokerwo kundu kuingi ya gatagati ka mundu gwitwo na hena ndu kumenya hau mbica ewe no ya Deputy President William Ruto mena Kalonzo Musyoka JB Muturi Dr. Naomi Shaban no shogedona tari onaenda ni dede kwi iteguthoma icio cira no tarungerora page 4 ni tukwirwo ati Mwai wa Kibaki ari mundu mugurutania wira nake na arari mentor wa andu aingi muno ukamurora no ikirona kiakaga ni mentorship taru ndirarikana nditwari na KJ haha KJ yaranjirire athurirwo kana hiroira wa kuria kwa mai ni Kibaki kana ni thirikari ya Kibaki maria nini muno iyo niyo wetagwo mentorship kuthio kiheaga andu anini mawira no karora mararuta wira atia no kametia ukathio kimarungaga kule gwethe marora koguo to be a mentor it's a very good thing roga icio page 6 roga icio maraiga ati ni arathukirio ta utongoria wake turuge hawi to the page 8 page 8 twakirwo maundu mega na magirege maguthakania maria manoneka kuria State House hĩndĩ ĩrĩa Mwai wa Kibaki akire kuo president wa gatatu Moi ile tu wakinanire wathani Moi ni agicokira agithie State House hĩndĩ ĩyo ana wathani ngwĩciria neana ona kuo akinya First Lady Lucy Kibaki
akiwa ngirathi iria ciothe ciarĩ kũu cia kũnyua maĩ citeo ngirathi ciothe iria ciarĩ kũu iteo na ikombe cigorwo njerũ he merio Kibaki gũtũraririkanagwo nayo na nĩ mũndũ mũrandĩka haha arauga atĩrĩrĩ there is one message Kibaki left me with when I was younger man after a Harambee in Kahawa West amwĩria atĩrĩrĩ the best way to beat temptation is to yield to it if you want a beer just take it and the temptation will not be with you ũngĩkorwo nĩ ũraigua kĩrirĩria kĩndũ na nĩ ũraigua fiu ũkĩnyoteire rĩ kĩoe tondũ once you have taken it it goes rĩu ona ndũgũtinda ũkĩigwe ũnyoteire gacohi nĩguo arakwĩra nyua wanyua rĩ temptation nĩ ndĩathira magerio nĩ mathira tondũ temptation nĩ magerio ũcoka wĩke atĩ ũngĩ ta rĩu rĩ ona tũrakĩrwa atĩrĩ Mwai wa Kibaki nĩ arendete nyama choma mũno nderagwo nĩ Esau ona tiga nĩ mĩaka rĩ na kũgiragirio nĩ ndagĩtarĩ na nĩ arendete kĩndũ kĩretwo white cup warm na nĩ mũgũikaraga nake ũtukũ mũno late into the night tuagũkoma tene mũkũhurũkanga tuagũkoma tene aca nĩ mũtita ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkĩra tene nĩ mũgũikaraga nake thĩ mũkĩka atĩ ona nĩ mĩaka ĩrekĩte atĩ otherwise ararĩ mũndũ wa andũ arĩ mũndũ mwega mũno no he mũndũ etagwo Matere wa Keriri nĩkĩ ekire nĩ wamuona hau Matere litathomera ndaure Matere wa Keriri had to flee on seeing the first lady during a tour to inspect a power generation project in Nyanza after he fell out with her mahitanire na Lucy na tiwega andũ arĩa makoragwo kũu thingira wĩra gĩhĩndĩ ĩyo rĩ tiwe ndũngĩakenire mũno mũtegũkorwo karaini kamwe kana mũtarĩ mwena na Lucy hatioka wega ũguo reira rĩronire ũrĩa agĩũka rĩ agĩcenjia rũti agĩthara tondũ nake former first lady Lucy Kibaki stood next to President Kibaki when he broke with the tradition to make a declaration on who was a member of his family. Hĩndĩ Kibaki atwĩtire ndio ndarĩ mwandĩki wa mohoro na ndirikanaga session ya ndarutagira rĩ mũndũ watũmirwo witũ nĩ Jeff Koinange na hĩndĩ ĩyo atanire arĩ in a foul mood ndarĩ mũkenu foul mood kuga gĩthũri kĩarĩ gĩtuku ndarĩ erĩ matiarĩ yake na kiuga ndĩrenda kwĩra bũrũri wa Kenya atĩrĩrĩ I have one wife augire one dear wife nake Mrs. akiuga atĩrĩrĩ ile maswali yote mnatakanga kuuliza ulizeni sasa nimworirie ndio huyu muriei nimworirie naigua muri urume wa kuria ciuria na mwaraga kuria thaa ici mutikana orie ringi twarie ma na niguo muri urume nimworirie gotire waririe oriai riu na mwaga kuria riu mutikana orie ringi na Lucy no onyitete kamera ndona atĩruge Nicola taru korwo nĩ taru ũguo Inooro gũtiarĩ hĩndĩ ĩyo takorwo nĩ taru gũthiĩ hau wĩra Njoroge ũria kĩ igĩtioragi ũhoro wa kũramata mũragweta family ũria rĩu ndũngĩũria rũga page 10 tũtikũgweta icio rũga icio wanjĩra tikagwete kĩndũ negative tũthiĩ page 20 tũrĩkie tutikwari maundu negative no page 14 ri ni kurariga gũgũthia atia no nĩ twakorwo twaciario horo cio ati ni megũcamania muthenya wa mũthĩ page 14 no tuhutie andũ mone he no horo raririo kwina dilemma makiria korito kule kwa Azimio no mekuhe gĩtĩ kĩa running mate yes we urona tari ukuheo ni ndioi marahũthĩra opinion poll popularity ndio no urerwa atiriri. He lost a lot of bargaining power the moment he announced early that he cannot deal with Kenya Kwanza instead of using it as a bait to get a watertight agreement. Ucio tikara nzorero. Ni modura rekwirwa rero. He lost a lot of bargaining power. The moment he announced early that he cannot deal with Kenya Kwanza instead of using it as a bait to get a watertight agreement. Ni ukogana ni marahurira thimu. Ona mundu turaina muda bakuga dikwedoria ona mukona nake ndona uri riga kwendia nguya hindi ingi uyu wa Westlands wanyonyi mahurito na bisha na Sakaja nguya ni wagurirwo kai mundu etikira go rimwe githiti ukoigwa ona ni urahurwo tuthimu ni yaria ni maranjita
ona andu turada guthi kunywa cai na otha ri tore mutu erega kuga city ni Kenya kwanza atikiona ni quality na thimu ona he thimu njetereire guthi kuhura iyo niguo mundu ndagai ena hendo ringi ni maheni ona no ndukaige ati ndingiaria na aria acha we no gucenjagia Raila ni agucoka akurikia rugendo rwake agacoka rucio ni undu wa mathiko ngwenda turikie biu Njoroge nigetha tuthi Nyandarua okay na ndeto cia page 20 cia machozi hitmaker left in tears ainite rubere to machozi akaina rubere to machozi twekerera machozi hanini tukiuma machozi ainite rubere to machozi na biceria kiro haha ni akirira haririo niki mwanake uyu aracindite tigiti wa Jubilee wa kuhaukura ndagiturwa kia mobunge kia kuria Mathare aracoka the singer had won party ticket but a power sharing agreement within Azimio locked him out rwa rokira rero rehe karifoti na to mundu uyu ugwitwa igore araugire yeye mwenyewe anajua tukienda head to head atenda nyumbani that is why he has chosen not to play by the rules niguo aragira nta corrupt to bahati wetetio tigiti kwena getigiti ugeretwo nitakurutwo nyama ikanua kwena mundu uretirio tigiti wetagwo Jagua rehe karifoti kala turakunete Charles Kanyi kana Jagua wa Starehe arerirwo rehe karifoti urane yo Simon he muthakania wiho na ngasiasa tigothakania wetagwo MC Jesse tago Jasper ni aracindite daga matiathire nomination gwatikete ni kuigua na maigua nacio haya ni kuri na andu angi ni mena tigiti no ground yao ni sheki akinengerwo gutiaroretwo ground one Jarango kora tika ground yake ni sheki ena tigiti no no yuke orenda kurika kunduke kegero tondu andu ni megukwira tukwendete ugituthakia tukwendete ugitangatha andu ni megukwira ugo matire thoni makwa tukwendete we hari Inooro Ruciiíni nikiona siasa ri twina mwini wetagwo DNG DNG ni ndamuona onake no mwini onake ground yake kuratika ni sheki ni raina twina mutangathi mwe wetagwo Mwanaisha Chizuga onake mena tigiti no no igero wata gucokerwo no nuka madure kana uramenya kiruo kiu gya kwirwa atiriri ni wega Kamau niwe tukwenda kuona mayo kahari hakuja na utamnyanie ndikineana ona haya ndoigwa ra moka makwira atiriri ni gutumwo twatumwo igemero cio wa mutuma thimuke nake acha ndi imuke no cio wa mutuma kaigiri ona mudure gukombithagia bia tu ogiraga igirago ni andu angi uikombithia bia ore wakombithirie aure wakombithirie ni athi mathimuke nake ona mwalimu giteru aranjira ni akena nehu ha karifoti tondu karifoti gaka wira gwa training ndero njire karifoti nona ndakoragwo ni kiarerwa agire ana utumiro mundu wa nduthi tathi wire mundu gitoka mago kune karifoti karifoti okineane ru ndikakwarega ndungineana ni ndigeneana ni kuneana Njoroge ni ndigucinda njoke ndunywo hapana ni kuneana okira rajirie kiama ni kiriene tukugigiana nginya ko riu ona kabandire to uyu no urira ni siasa Njoroge tatukerera machozi ugithie Nyandarua machozi hitimeka ni ukorera ngomutiga na waithaka wa Mwangi niguo wake makia DP Democratic Party ni mugetha mwaririe maundu meyo horo wa Nyandarua ni ararugama kuo ari kuo ni gucoka lengi muno mwero ni ndwa gwikarania na ithuĩ nie ndigũkorwo na mũgeni no tuko tukerania na ndikitwa mohoro kũndũ gũtiganĩte nigetha matwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere no nyambe ngũtware kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo cikarĩro cia mbunge na tuone ũrĩa kũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ a Kenya nĩ mabangĩte mĩhari kana raini nigetha metĩkĩrio gũthiĩ kuona mwĩrĩ wa mũtigaire na ndĩrakĩona makĩha kwanjĩrĩria gũthiĩ na mwĩrĩ na ndona nditarĩra ngando nĩ maraimire na njĩra nene na gũkĩra ũrĩa tuonire andũ makiumire hĩndĩ ya Moi ndikana wa notice ũguo na mũthenya wa ira muno nĩ maimire na njĩra nene mũno nĩ kuonania wendo ũrĩa andũ menaguo na Moi wa Kibaki gĩtĩo kĩrĩa menakĩo nake na maũndũ mega marĩa ekĩire bũrũri ũyũ witũ na nĩ wandirikania wa njĩra atĩrĩrĩ gĩkũyũ gĩtiaragia ũru wa mũndũ egũthiĩ aca anga mũnenda gũkwĩra kaũru nĩ akwĩre thaa ici nĩ akwĩre rĩu no mũndũ rĩrĩa ahurũka kwendaga
kwaria wega wake no ti oru wake ngwetereire witike ura ndiretikire acha ndigetekera no ndaigua riri ndaigua kamugambo no ndigegetekora oguo riu ri riu no aigua na ndona mundu anjira atiriri handu manjira ni make na muno ndero nginya ruiru ri ni wikuona wari kuo haya Lina Zimarangia njira ni yake na muno Jeanette wagatahini ndakuona uria waiga mundu gwitwo na ndugire manyandikira manjira ati ni Muafrika uraheirwo no kuronekete tari wa njohi wena ki wena tigiti riu kira megweka ciama ici ni matuhe list yo yothe aya no urarugama ku na ki nigetha riu na ithu tukorwo tukiuga na githungu the final updated yes wa gucokia gatigiti agicokie na wa gukenengerwa kinengero na ndukauga ati mundu angirira ni siasa kai otaririre ruiro etondo rogwa mundu ndangirira ari endo aririre ruiro wari ku roga kana ati ndwaririre ruiro Njoroge kana on national TV ni tha igiriti ya ndeka 20 nturacokere thia kende gatari kuraya machozi hitmaker ndio hiyo kijana hebu tuwekeni sauti tuone bahati machozi mamae machozi sikiza papae donda vichungu In my book on kujipanga, there is nothing as good as